Ũgocwo Ngai witũ aroneneha mũno. Ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai na kwĩhoka Ngai mũno na gũtũrĩra Ngai mũno. Nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ wa Mwathani na nĩ watinda na gĩkeno kĩa Ngai. Ona niĩ otaguo nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Mwathani na ndatinda na gĩkeno kĩa Ngai na ndatinda ndĩhokete Ngai. Jesu nĩ mũrĩithi mwega nĩ tondũ nĩ amenyereire ngoro yakwa, akamenyerera mwĩrĩ ũyũ wakwa, akahe hinya na ũhotani wa gũkorwo ndũgamĩte haha hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ngĩaria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega na mwĩ karibu sana, sorry, mwĩ karibu sana hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro-inĩ wa ũtungata wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩgetha tũtwarane nawe hamwe harĩa tũrambĩrĩirie ira mũthenya wa Monday na harĩa tũgũkinyia, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi. Wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo nĩ Ngai, na nĩwe wĩhokeirwo nĩ Ngai maũndũ maya mothe, nĩwe wĩhokeirwo nĩ Ngai ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩwe Ngai ehokete na agatua gĩtugĩ gĩa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ. Ũguo wĩ karibu sana, ũrĩ mũthuri, ũrĩ mũtumia, ũrĩ mwanake, ũrĩ mũirĩtu, ona ũrĩ mwana mũnyinyi, wĩ kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ gũthurwo ũthurĩtwo na ũgetĩkĩrio nĩ Ngai gũkorwo wĩho nĩgetha ũtungata ũyũ ũthiĩ na mbere na wĩra ũyũ wa Ngai witũ ũgacĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu, na nĩ njũĩ nĩ tũgũtwarana hamwe maũndũ-inĩ mothe. No nyende ũmenyithie we nawe watinda atĩa kuma rũcinĩ nginya thaa ici, na kana hihi nĩ wonete hinya na guoko kwa Ngai, na kana nĩ wonete ũtorania wa Ngai, na Ngai witũ nĩ njũĩ no egwĩka maũndũ mega. Andĩka woro-inĩ ũnjĩre nĩ watinda wega, nĩ ndatinda na thayũ wa Mwathani, na nĩ ndatinda ndongoretio nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ ũira nĩ mwega, tondũ mũndũ mũhonoku nake ũtarĩ ũira gũtuĩkaga atũraga nduma-inĩ. Nake mũnabii Isaia akiuga nĩ wega kũruta ũira, nĩ tondũ ũira nĩ ũtũmaga rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Tũkwamba tũheo rwĩmbo nĩgetha twĩharĩrĩrie ũhoro-inĩ wa kũingĩra mahoya-inĩ ma mũthenya wa ũmũthĩ, na ũmũthĩ nĩ tũkwaria maũndũ marĩa Roho wa Ngai ekũrekereria na maũndũ marĩa Roho wa Ngai ekũndeithia kwaria, na nĩ ngwenda ona inyuĩ mũgĩe na matũ ma gũthikĩrĩria na matũ ma kũnyita na matũ ma gwĩtigĩra Ngai na matũ ma gũtĩĩa Ngai. Twaigua mũgambo wa Ngai tũkaũhingia na tũkaũrũmĩrĩra, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twambe tũheo rwĩmbo Mwathani gwetha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ, nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na mahoya. Na ndahoithia ndikwenda tũrĩe marĩgu, nĩ ngwenda tũingĩre kiugo-inĩ direct, nĩ tondũ hihi mũthenya wa ũmũthĩ Ngai angĩtĩkĩria na tũngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, nĩ tũkwararamia meciria niĩ hamwe nawe, twarie maũndũ deep. Nĩ kũrĩ na maũndũ nawe wonaga makaga gũgũkenia, nĩ kũrĩ na maũndũ nawe ũiguĩte ũkaga kũmataũkwo, no ngetĩkia nĩ tũkwaria na njĩra ya warariĩ ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia. Nĩ ndona mwena-inĩ wa fan page andũ nĩ maingĩrĩte mũno na twĩ hamwe mũno. Ta reke twambe tũthome message cigana ũna tũtanaingĩra rwĩmbo-inĩ. Gracious Gift wa Boy JP ũkoiga praise God church, amen amen. Keti Waji nĩ ndakuona ũkoiga tuned in. Gracious Gift, Keti Waji, Jennifer Gĩkonyo, good evening pastor and all the online listeners, amen. Ngai akũrathime mũno Jennifer Gĩkonyo, na good evening to you, na Ngai agĩkũrathime nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Gracious Gift nĩ ndakuona mũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Wambui JP na Pascaline Mũthanga, Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Priska Muthoni, Praise God Church, nĩ ndakuona. Susi Kamau, nĩ ndakuona ũkiuga good evening, good evening to you. Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega Susi Kamau, na no tũmwendete mũno mũno nĩ tondũ wa Mwathani. Long time Theophilus wapendwa, praise God, amen. Teslecha, Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega, na Ngai witũ akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Alice Kamau, tuned in nikiwa Murera, waiting to hear from God, amen. Ngai akũrathime mũno Alice Kamau ũrĩ kũu Murera, ndiũĩ kana nĩ Murera Ruiru, Murera kana nĩ Murera Saico, na kũu guothe nĩ twaceraga na mwanake wetagwo Maina na Kairũ tũgĩthiĩ injiri na kũu. Ngai witũ aromũteithia, aromateithia mũno marĩ o harĩa marĩ. Pascaline Mũthanga nĩ ndakuona tuned in, praise God Bishop and online members, Ngai akũrathime mũno na agwĩke maũndũ mega. Keti Waji, Pascaline Muthanga, Abigail Abigail, Jane Koikai, Jude Njoroge, Beth Kimani Kimani, Rama ama Mary wa Rũingĩ, inyuothe Ngai amũrathime. Nĩ ngurubu njega ya mahoya na ya Ashas. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Praise God Bishop, karibu sana. Jennifer Gĩkonyo, nĩ ndakuona, ndatinda o wega, menyereirwo nĩ Jehova, tondũ tiga nĩwe ndingĩrĩ haha. Amen. Ũcio nĩ ũira mwega. Nĩ wega kũgĩaga na ũira, kuga nĩ ndatindio menyereirwo nĩ Ngai, na hotanĩirwo nĩ Ngai, na nyonekanĩirwo nĩ Ngai, na ndĩna riri wa Ngai. Ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ mwega mũno, na nĩ ũconoraga Caitani mũno, tondũ ti andũ aingĩ maririkanaga kũruta ũira wa Ngai, na Caitani ndendaga kũũigua. Ũguo nĩ ũndũ ũconoraga ndaimono. Keti Wanji ũkoiga praise God Bishop and all the feelers online church members. Amen. Ngai akũrathime mũno. Aretete Ashford Mofea, Ashford Mofea ũkoiga wĩ tuned in. Ngai akũrathime mũno Ashford Mofea, na Ngai akuonekanĩre maũndũ-inĩ mothe. Tena mũndũ ũgwĩtwo Keti Wanji, nĩ ndakuona, na Teslecho ũkoiga ndatinda o wega biũ, ngocaga Ngai, ngĩgocaga Ngai nĩ gũkorwo Ngai nĩ amenyereire na akandoranĩria maũndũ marĩa mothe mauma mbere yakwa. Amen. Ũira ũcio Caitani ndakenagio nĩguo ona hanini, na ũira ũcio nĩ ũrakaragia nginya ndaimono iria ciĩ marima-inĩ, tiga iria itũmĩtwo ciũke ithatie, ona iria ciĩ marima-inĩ nĩ irakaraga, tondũ itiendaga tũkĩruta ũira wa ũhotani wa Jesu witũ, na itiendaga tũkĩaria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, na itiendaga tũkiuga tũrĩ ahotanĩre, na tũrĩ ahotanĩre, tũrĩ ahotanĩre. Lucy Wanjikũ Mũrĩithi, Ngai nĩ amenyereire wega mũthenya wa today, ngamũcokeria ngatho mũno. Ngatho mũno. Ngwĩciria ũcio nĩ atukania rugana, nĩ wega nĩ tondũ no tũrakĩ understand na nĩ twanyita. Mamake Kevin, I'm blessed this day. Flora Mwaura, Joe dadangu, amen. Nĩ wega nĩ gwĩta Flora Mwaura, nake nĩ agĩũkĩre na ete ũcio ũngĩ, na Ngai amwĩke wega. Masaa Chonjo, tuned Bishop Gĩthirĩ, Ngai akũrathime mũno. Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega. Teslecha Esi Hadasa Pastor, amen. Ngai akũrathime. Pascaline Muthanga, my day was good. I thank God for the gift of life. His grace and mercies has been sufficient to me and my family. Harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra, ũira ũcio mũraruta nĩ ũrarakaria Caitani, na nĩ ũgũgũtwara rebo igũrũ mũno, tondũ ũngĩmenyera kũruta ũira na ũmenyere kuga nĩ ndatindio wega nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ amenyereire, akamenyerera bamĩrĩ yakwa, akanjĩka maũndũ mega. Caitani nĩ gũkũraihĩrĩria kũraihagĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwarĩ wa Elimanur ũkoiga good evening Bishop, tuned in from Juja, welcome all the Ophilas online church. Amen. Ngai akũgwĩke wega Elimanur na agũtoranĩrie. Mwarĩ wa mũthamaki, nĩ ndakuona, Ngai nĩ akoretwo arĩ hamwe nani, ũcio nĩ ũira mũiganu. Ngai akũrathime. Good evening Bishop, tuned in. God is great, another hour to hear from Lord. Praise God Church of Christ. Amen. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Lucy Muthama, Nikodani kwa ibada. Amen. God bless you. Lucy Jabi ũkoiga uko tananenahia kĩrĩa kĩu kĩa Lucy Jabi nĩgetha nyone. Ũngĩrota ũkĩrĩa na wĩ fasting ĩminĩte atĩa Bishop? O hau nĩ tũkwaria. Ũngĩrota ũkĩrĩa na wĩ fasting ĩminĩte atĩa? Okay, nĩ tũkwaria, ndikae gũgũcokeria ũrĩa gũtarĩ. Ngai no ekũheana ũgĩ, tondũ iroto ciothe nĩ ciambaga gũthiĩrwo keheri-inĩ, na Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ mũtugi. Although naguo ũingĩ wa maũndũ nĩ ũtũmaga mũndũ akĩrote ũndũ ũrĩa ũtareka, kana ũndũ ũrĩa ũreka, ũngĩingĩhia ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga mũndũ arote. Ngai witũ no mwĩhokeku. Jane David ũkoiga wĩ tune, gracious gift, Ngai arokĩgocwo. Cikũ Njoroge ũkoiga wĩ kuo mũno. Esther Kĩnuthia nĩ ndakuona, George Thiong'o nĩ ndakuona, Jane David nĩ ndakuona, Njoki Mũrico nĩ ndakuona, Esther Isaac nĩ ndakuona, Ngai amũrathime mũno. Susan Mũirũrĩ nĩ ndakuona, Cikũ Njoroge nĩ ndakuona ũkĩruta ũira waku. Lucy Muthama, yes, jana jana revelation ilikuwa kali kwa Setani anataka kuchukua vipawa za kiroho. Ngai witũ arotũteithia mũno na arotũhotanĩra mũno, na tũtigwĩtĩkĩra Caitani Caitani one kanya tũtigwĩtĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Karen Wanjiru Kabugi, Ngai akũrathime mũno. Nice Hope Mushiri, ndĩna thayũ wa Ngai, ndatinda wega na ndĩna ũira Jesu nĩ mwathani. Amen, amen. Ũcio nĩ ũira mwega. Gĩcũhĩ wa Cira, tuned in from the word of God. Amen. Ngai amũrathime mũno. Nduta wa Joe, tuned in, God is great. Getwambe tũkinye hau he Nduta wa Joe, tũingĩre mwena-inĩ ũyũ ũngĩ wa YouTube na tũmere karibu sana, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na hau hangĩ tũheo rwĩmbo, nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ, na nĩgetha andũ othe makorwo nĩ makinya kinya tũkĩhoya, nĩgetha andũ othe tũkorwo tũrĩ hamwe na tũkorwo tũnyitanĩire ihoya rĩrĩ niĩ hamwe nawe, tondũ tũranyitithanio nĩ thakame ya tũnyitithanĩtio nĩ thakame ya gatũrũme, na nĩyo thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tisiko, blessed, praise God. I am ready to receive from the Almighty God. Amen. Eric Maina, hallelujah. Joki Rahab, good evening, Theophilus Online. It's another time God has granted favor to hear his word. Welcome, Bishop, and minister to us. Amen. Njoki Rahab, Ngai akũrathime. Tu mwena-inĩ wa YouTube channel-inĩ ya Bishop John Githiri, tuma mwena-inĩ wa fan page mahoya na Bishop John Githiri, na Ngai amũrathime mũno. Mary Naitela, thank you God for blessed evening, welcome online. Amen. Ngai akũrathime mũno. Nĩ mũndĩritũ nĩ ndakuona ũkiuga praise God Bishop and Theophilus Online. Tabuk ũkoiga wĩkuo mũno, Ngai akũrathime. Sara Wanja ũkoiga wĩ tuned. Eric Maina, I thank God for his faithfulness. My day was good, guided and protected by the Lord. I have the peace of the Lord. Ũira ũcio nĩguo ũrakaragia Caitani. Caitani endaga ũtũrie ũira wa mathĩna, ũira wa maheni, no ũngĩruta ũira wa Ngai atĩ nĩ watindio nĩ Ngai, ai ona ndũngĩrota na iroto njũru, tondũ Caitani ndakenagio nĩ mawĩra maya ma kuga Jesu nĩ mwathani, na Jesu ũcio nĩ atinda amenyereire. Hinya wa Ngai nĩ nyonire ũrĩ igũrũ rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ mothe marĩa ngũbangĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ makinyanĩire, ũguo nĩ ngũgoca Ngai. Lea Mwaũra, nĩ ndakuona, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Lea Mwaũra. Sara Wanja, nĩ ndakuona. Dorcas Gitao, praise God Bishop and the online church. God is great for giving us opportunity to hear his word. Welcome Bishop. Amen. Nĩ thengiũ mũno Dorcas Gitao. Mwarĩ wa Sayuni, praise God Bishop and church. Benedicta Degwa, praise the Lord, Reverend and Theophilus family, tuned to be blessed. Amen. Ngai akũrathime mũno Benedicta Degwa. Mary Gĩtongo koiga good evening. Tabi Tabi koiga karibu Bishop, this evening I have seen the hand of God. Praise be to him. Amen. Ũira ũcio ndũgecirie atĩ nĩ ũrakenia Caitani, nĩ kũingata ũraingata Caitani mairo nyingĩ, tondũ Caitani ndendaga gwĩtĩkia tũrĩ ahotanĩre nĩ Jesu Kristo. Lucy Wangari, good evening Bishop and all online members. Praise God, all waiting to hear from God. Ngai akũrathime mũno Lucy Wangari na kũhotanĩra. Mũndia wa Ngeci, nĩ ndakuona ũkiuga praise God Bishop and Theophilus Church. Karibuni tubarikiwe pamoja. Mention my name in your prayers, Bishop, this evening, because I need favor at my workplace. Thank you and God bless you. Mũndia wa Ngeci, ũguo wĩrirĩirie ũrekĩrwo ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Bĩba ĩyo ũrenda yumanaga na kũrĩ Ngai, ũromĩamũkĩra ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Milka Gĩtao, Ngai akũrathime, nĩ ndakuona. Monica Gatuata, nĩ ndakuona. Esther Karaja, nĩ ndakuona. Mary Warũĩ, nĩ ndakuona. Wĩ Dubai. Shishi, nĩ ndakuona. Magdalene Wangũi, nĩ ndakuona. Na nĩ aroiga atĩrĩrĩ, mwathani agocwo, ndacokeria Ngai witũ ngatho nĩ kũhonokia na kũmenyerera na kũhotanĩra, ndĩna thayũ wa Ngai ngoro-inĩ. Amen. Ũcio nĩ ũira mwega wa Ngai. Kesia Karanja ũkoiga karibu Bishop, watching from South B. Lilian Muthoni ũkoiga we tuned in to be blessed. Amen. God's child, nĩ ndakuona. Twakinya hanjega. God's child, nĩ ndakuona. Praise God Bishop na kanitha wa Theophilus, just tuning in. Ngai akũrathime mũno God's child. Jane Macharia, nĩ ndakuona, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ani Rũgũrũ, praise God Bishop and members. This far the Lord God has taken care for us. His love is sufficient. Ngai akũrathime mũno Ani Rũgũrũ, ũira ũcio nĩ ũrangenia mũno. Josephine Wanjoya, mwathani agocwo Bishop and Theophilus Online Church, na msifu Bwana. Mchana mwema. Huku Boston, amen. Lady for the word, amen. Josephine Wanjoya, Ngai akũrathime. Na nĩ ndona message yaku WhatsApp-inĩ, na nĩ ndakorwo ndamĩthiĩ through, na nĩ tũgũkĩaranĩria wona ngĩrĩkia show. Ũngĩkorwo wĩ mũndũ wa mbere kũhũra thimũ, nĩ tũgũcokanĩria, tondũ ndĩna raini cia andũ maigana ũna, na ngĩrĩkia show matikũhũra acio thimũ immediately. Angĩ nĩ ndĩmerĩte mũhũre na nuthu, hũre na 45, tondũ njaragia na thimũ nginya thaa 4:30, nĩgetha ngakĩona time ya gũkĩhurũka. Tacokia thĩ hanini, Mr. Jenga, na gũtirĩ mũndũ ũhete appointment ya ndarĩkia immediately. Military, good evening Bishop and the Theophilus family, well tuned. Ngai amũrathime mũno mũno. Reke twambe tũkinyie hau, icio ingĩ nĩ tũgũcoka tũthome baadaye nĩ tondũ wa ihinda. Tũheo rwĩmbo Mwathani gwetha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ, tondũ rũgendo-inĩ rũrũ nĩ tũrabatara tũtikatorio nĩ ndaimono na tũtigatorio nĩ caitani, ona ũthamaki ũrĩa wĩkuo, ona mahinya marĩa marĩ kuo, ona ũru ũrĩa ũrĩ kuo, ithuĩ ndũgũtũtoria nĩ tondũ nĩ twĩhokete Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Karibuni sana, nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ, tũigue rwĩmbo, tũingĩre mahoya-inĩ, na tũingĩra mahoya-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩratũtongoria thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea 8. Na haha ndĩroigire ndikwamba gwĩkĩra thimu, ngũmĩiga o ũguo Hosea 7, na tũkire ki. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime mũno. Mwathani gwetha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ, nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwembere ndigacoka gwa Caitani, njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngĩmenwo nĩ arata othe o hamwe na aciari akwa, ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda. Roho wakwa mwarĩrĩria, ndũkandige ndĩ thĩna, nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria roho, ũrogocwo ũrokumio. Ndĩire ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ, nĩagoka na mũmenye, tondũ ti mũrũ wa Adamu ingagĩa ciĩranĩro. Caitani arotwo, ũcukani ũrĩ itho, nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni, gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwetha cia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ, na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ. Iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru, nĩguo mahote Caitani mwene nduma na itho. Mwathani gwatha ndikahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ aroneneha mũno na nĩ wega nĩ tondũ wa rwĩmbo rũu Mwathani gwetha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ tondũ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Rũgendo rwa matu-inĩ nĩ rũritũ na rũtingĩritũha wĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai, rũritũhagĩra andũ arĩa matoaine na Ngai na arĩa matoĩ kwao nĩkũ. No ithuĩ tondũ nĩ tũmenyete mũciĩ na tũkamenya thĩ ĩno ndĩngĩtwenda nĩ tondũ ti gwitũ, ũguo nĩkĩo gũkoragwo na tũbara tũingĩ ũguo. No Ngai witũ ahotanaga tondũ nĩ Ngai na Ngai arũagĩrĩra andũ ake nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Otherwise Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete mũno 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 na nĩ ingĩgakena, nĩ ingĩgakena Ngai angĩgetĩkĩria tũtũngane na mwanyu ona tũgĩe gĩathĩ twĩrane atĩrĩrĩ, no ũmũthĩ tũrathiĩ handũ hana gũthiĩ kũhoera Ngai ho kana gũthiĩ kuoerwo live ho mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũmoe mũthenya tũmaikie ũtukũ me recorded na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na maũndũ macio no marĩkinyanĩra na nĩndĩretĩkia Ngai no ekũhotana. Mũgambo wa Ngai, he mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai akĩina atĩrĩrĩ, Mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ rũrũnyitĩte rũgendo rwa mathĩna ũheage ũgĩ na ũthĩnjĩri wa ma ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda rĩrĩa kwĩ nduma ndũkandigĩre njĩra mũrĩkagĩra nyone nyarĩrĩ ciaku tondũ Caitani nĩeharĩirie gũthiĩka na nĩkĩo aingĩ morĩire ndu nĩ na nĩkĩo aingĩ morĩire we nĩtũgatũra bũrũ nĩ ndĩrahũma na ndinamenya nĩkĩ tũgatũra bũrũri wa magegania ũcio ndũgakorwo na riũa na mweri tũgatũra na ũgĩ wa roho wa ma tũgĩtoria maũgĩ ma ũrĩa mũũru tũgĩtoria maũgĩ ma ũrĩa mũũru. Kĩbungo kĩrĩa kĩngenagia mũno nĩ gĩkĩ, no gĩthikĩrĩrie wega na ũkĩnyite. Ndigacoka Misiri kuohwo twa ngombo tondũ Mwathani wakwa nĩ wanjĩtire nĩngwĩrutanĩria nĩguo magwĩtĩkie ona rĩu mũgambo no ndĩraũigua ona rĩu mũgambo no ndĩraũigua. Amen. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega atĩ ndigacoka Misiri kuohwo ta ngombo tondũ Ngai wakĩnjĩtire, Ngai wagĩthurire, Ngai wakĩnyamũrire ona rĩu matũ makwa Mwathani no ndĩramendithia kũigua mũgambo waku naruo rũrĩmĩ rwakwa Ngai ũhotithie kwaria mũgambo waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No ndigũcoka Misiri kuohwo ta ngombo, aya matiĩcoka Misiri kuohwo ta ngombo, nani nĩngwĩrutanĩria Ngai wakwa nĩgetha aya magwĩtĩkie na matũre makumbũrĩte na marũgamĩte wega me thigari itekũinaina, thigari itegwĩtigĩra, thigari itekũmaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndũgetĩkĩre gũcoka Misiri kuohwo ta ngombo, ndũgetĩkĩre gũcoka ũkombo-inĩ, ndũkahane ngũrwe ĩrĩa ĩgaragaragia gĩko-inĩ ona ĩthambĩtio. Na nĩ wega tũmenye nĩ matua mega na marumu tũtuĩte ma gũtungata Ngai wa Isiraeli. Maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ marĩthira, maũndũ manene nĩ marĩthira, no gĩkĩ kiugo gĩtigũthira. Ta reke tũine kĩbungo gĩkĩ hamwe nawe. Ndigacoka Misiri kuohwo ta ngombo, tondũ mwathani wakwa nĩ wanjĩtire. Nĩ ngwĩrutanĩria nĩguo magwĩtĩkie, ona rĩu mũgambo no ndĩraũigua, ona rĩu mũgambo no ndĩraũigua. Ndũgatige, ndũgatige kũigua mũgambo wa Ngai. Maũndũ marĩa tũraria nĩ magũtũma tũhote gũkinyũkia twerekeire Jerusalemu njerũ. Tũtigũcoka Misiri kuohwo ta ngombo. Mĩgambo ya Ngai tũtigũtiga kũmĩigua, no tũkũũigua. Mũgambo wa Ngai no tũkũũigua, na nĩ tũgũkũrana mũgambo wa Ngai witũ na mũgambo wa thũ. O ta ũrĩa ng'ondu ikũranaga mũgambo wa mũrĩithi, ikamenya ũcio nĩ mũrĩithi ũrĩa ũtũtwaraga rũĩ, ũrĩa ũtũtwaraga kiugũ-inĩ, ũrĩa ũtũtwaraga nyeki-inĩ na gũkũ gĩthaka-inĩ, cigakũrana nginya kĩhũni. Ng'ondu cia gĩthaka nĩ ikũranaga, mbũri cia gĩthaka nĩ ikũranaga kĩhũni kĩa mwene cio. No na ithuĩ nĩ tũbatiĩ nĩ gũkũrana mũgambo wa Ngai witũ, mũgambo ũrĩa ũtegũcenjia na ũrĩa ũtaragarũrũka, tondũ tũtigũcoka Misiri kuohwo ta ngombo. Ithuĩ nĩ tũrarega kuohwo ta ngombo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tareke tũine rĩngĩ rĩa mũico. Ndigacoka Misiri kuohwo ta ngombo, tondũ mwathani wakwa nĩ wanjĩtire. Nĩ ngwĩrutanĩria nĩguo magwĩtĩkie, ona rĩu mũgambo no ndĩraũigua, ona rĩu mũgambo no ndĩraũigua. Ndigacoka Misiri kuohwo ta ngombo, tondũ mwathani wakwa nĩ wanjĩtire. Nĩ ngwĩrutanĩria nĩguo magwĩtĩkie, ona rĩu mũgambo no ndĩraũigua, ona rĩu mũgambo no ndĩraũigua. Ugai ameni. No tũgũthiĩ na mbere na kũigua mũgambo wa Ngai, na ithuĩ twaũigua twĩke atĩa? Tũwathĩkĩre na tũũrũmĩrĩre. Mwathani arogocwo mũno. Kũigua tũigue mũgambo wa Ngai, twaũigua tũũrũmĩrĩre na twĩke ũrĩa Ngai arenda, na tũtigacoke na kũrĩa Misiri kuohwo ta ngombo, tũtigacoke na kũrĩa Misiri kuohwo ta ngombo. Na niĩ ngatua matua mega na marũmu, na ngoiga nĩ ngwĩrutanĩria ndigĩrĩre nĩ mwarũgama wega ũthamaki-inĩ wa Ngai, ndigĩrĩre nĩ mwetĩkia Ngai ũyũ, atĩ nĩ ngwĩrutanĩria mũno mwathani nĩgetha andũ aya magwĩtĩkie. Nawe ndũkareke matũ makwa mage kũigua mũgambo waku Jehova, ndũkareke matũ makwa.